ino ya 24-25 ri niyo tukugia na mwihoko ati ni gututhondekera maundu ndirona. Zack no wakorwo kigweta horo wigie handu ha thirikari ndiraitirira mbeca makiria honge iria ifatie gukorwo igikirirwo nigetha gukuria economy. Imwe yacio ni uhoro wigie ruhonge rwa urimi na kigina kia urimi kuringana na budget ino gitineirio kana kirengeirwo ciringi bilioni 14 angikorwo ni ruhonge rwa githomo ciringi bilioni 30, ruhonge rwa ugima wa mwiri ciringi bilioni 7.8 gatagati kaingi hihi ginya ruhonge rwa wonjoria. Hihi Isaiah tugiuka hari weri tukirora budget ya muthenya wa muthe iria igukorwo igithomwo, wabici ya president niongereirwo ciringi bilioni 1 on top ya kigina kiria kiri ho thaici. Angikorwo ni wabici ya munini wa president no yongereirwo, angikorwo ni wabici ya prime minister no yongereirwo. No ririkane president ni akoretwo akihinyiriria uhoro wigie uhuthiri wa mbeca thiini wa wabici cia thirikari. Koguo kuringana nawe ri mierio yake ni ratwarana na ciiko thirikari nino? With all due respect, tondu munene witu no tuge is drinking wine while preaching water. Nema gitumi kia riri atwira we live within our means. When I live within the means, tado ongerera budget matanya kumuongerera muongerere ya vice president na muongerere state house na ongerera all the state roads they have been innovated. Nema but at the expense ya kigina kia mwananchi na mwananchi ile if you look at the editorial people, the cartoons and all that, they are mena uchungu no matienda kuonania nona so mauga atiriri the saying that woneka ukihuhia wakinyangwa ukue piu. Nema tado ndungitwira to live within our means tado na ithu thaici twatozwa magoti mauri twaria ku live within the means. Onake eta mutongoria ri ndakigeria gutuonia na live within the means. Nema no ni muthenya ungi akiuga ukirwo kwa kiripotwo ni atumira milioni 200 na akauga atumire milioni cigana 10 twaria kuria ciuria no ucio ngikuhe bia icio and so on and so forth. Nema but the point is not there. The point is why do you have road show pronouncement but on the paper on the ground you are not doing uria kwagirwo gwika tondu agirwo kuga na gwika to kuga because on the basis twacagurire thirikari no ni bottom up. Now since yacagurwo ndi ndaigua slogan iyo. Nema the question is slogan ya top down. Nema tondu mwananchi auga atiriri we office yaku kuheana mbia icio ciothe na ureheane ya munini waku mbia icio ciothe no Wanjiko nona gutire kindu uramwikira uria ungi gutire kindu uramwikira bara thaci ni irathukio ni mai. Nema we ni urona ni mona report cia handwo mete angi mareka all that and so on but no maruga tuongerere levy ya maguta tuongerere levy ya production. Nema tando ongerera we akira andu atiriri muthima hinya computer nema murute dora nona wathwa hinya computer waruta dora ri dora yo igirwo guoko rehe. Nema ona ndunako wamenya what next tando aigire dora ria guoko no utirauga kuruta magoti ri moru ona kuongera ti koru but can we see iratumika atia? Nema tando we cannot tugaga lipa ushuru ujitakame. Nema because the debt that we have hakukinya ceiling so alternative neke ni magoti. Nema no alternative magoti we cannot tax overnight. Nona mana ando ma tax wale ni the same people. Nema for example niwenda you have a cow we make an analogy wena ng'ombe ndiraruta irio rero renda. Nema what do you do with more milk? Nema you don't milk it blood because that's what is happening tando mundu ora kirwo magoti ri niwe ora milk everything in essence twagiru kugatiriri we widen the tax base but how no matahota gutwira atiriri widen tax base ye no ri maugoro wa 2.5. Nema
2.5 ri mundu uyu ni arihite igoti ya kuigana ria motor vehicle circulation niguo ni ndarihite na akaigana tutwe andu ithu Mount Kenya ungikora na ngari iria tuguraga ni ngari urameka multi purpose ya kuruta wira ya ukua ya wika search on ma nenda gwika atia kumirutithia wira ja mugunda na kinema but can we widen but they matihota guka out clearly kuga atiriri turemetwo kwa widen and that's why tukwenderea kuigira murigo mundu uri na muri yes no mauga atiri ungera last year ri thaitwe mweri wa file returns last year by 30th mweri wa thathatu andu 6.3% nio maikete atia mafairite nema na ingi mafaire ni return nema no aya oya kigina kia riri matigieka undu magika nigetha in case munene ongerera mbia ri we don't have any problem turona reire no ndo twirorogerera na ithu no toromera citu ni ciuragucia tondu no agikurukia mbia cia development ongerera office why ugwitikira in other words there will be uproar, there will be revolution and that's why ona kila mundu enda gwika atia ku revolutionize nema tondu rira turia thikari no ni ya mwamboga ya mundu wa boda nema no waingira haria ri tutirona tutweta ithwe youth ungora njia finance bill ni no ri kwina kindu ndiraigua makiarĩrĩria but it's good tukiarĩrĩria itagwo amateur sporting club ri ko exempt kuriha igoti me am a member of a club ya handball twetaga Ranged FC men handball team ni ithu tujifinancaga gwakwa kwina tournament wenda guthii handu ni ithu tukujifaina no umenda oneyo ri to ni registered ri yaje kuriha igo bearing in mind sport bado ndirakura emba na sport ino ri ni iratumika nginya kurehe imwana if ni andu mena mihandarati na kiri you are bringing them to the board at least maume gutumira ki no haria mathi recreation facility yao ri ni urathi gwika atia kuongerera igoti ona so meaning what more youth ri at the end of the day more youth ni kumerada omerete leave alone more youth even other people tondu haria magaria go tap in kana gwika kaundu niho mureka atia mura taxwo mo na mata taxwo mo ri we cannot see the use tutiona use Zack tugiuka hari weri uhoro wigie magoti ri hihi a Kenya ni maratanya maundu makiria moria mafatie tondu a Kenya ngini makoretwo makiuria tiriri haya ni muragathika magoti haya ona thiini wa mendekithia mawatho uyu wa kigina wa 2024 ri heno horo wigie magoti maingi muno makiria angikorwo ni ngari angikorwo ginya ni mugate no riri ta Zack tatwire hihi na president ni akoretwo akirigithania bururi witu na mabururi maria mathiete na mbere angikorwo ni bururi wa Faranja marihaga magoti makiria ma gicunji giki no tatutaririe tiriri Zack ni moguni mariku ithwita a Kenya tufatie gukorwo tugitanya kuma kuri thirikari angikorwo mekwambatiria magoti na gikiro kiu ukiringithania na mabururi maria mathiete na mbere ri ni moguni mariku mamukagira kumana na magoti mau makoragwo makiriha maita maingi tugika comparison ya economies ri rimwe ni tuhitagia ni gu compare handu to compare like for like tukoya ringi mundu wi mbere muno economy tari ya America kume compare na ya Kenya ri America makoretwo me independent kuma 1776 miaka magana meri me kindu ithuĩ tũraheirwo wĩyathi mũthenya ũngĩ we are a very young country GDP ungerora ya America economy ya America by the way ngwire magoti maria marogotaga mwaka umwe tunginengerwo guku tungimahũthĩra miaka 115 tutekuoya magoti ndikanona economy yo nene muno riu tugicoka kuga first world ihana iroya magoti ma andu kuria ni marareha magoti maingi hii ni uri services iria andu aya maheagwo urathoma tuhu wathie thibitari ugathondekwo barabara ni njega nindironire Joe Biden auga bilioni $700 cia gwaka infrastructure igucokereria kuria guthukanu ndiuĩ tura compare na America na Japan na Faranja niki
Kenya economy ya Kenya twĩ namba 6 thĩinĩ wa Africa. Namba 6. Namba 6. Economy ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa nĩ ya Nigeria, nĩ yahĩtũkire South Africa. South Africa ĩratũrĩte namba 1. Uguo Nigeria nĩyo namba 1, South Africa namba 2. Ithuĩ nĩ tũkĩrĩtwo nginya nĩ Morocco. Na Sudan ya rũgongo aya mararũa. Right? Tondũ mena maguta. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ gwĩ compare like for like. Andũ arĩa tũngĩ compare nao rĩu no tugire South Africa, tukona nĩkĩ mekaga. Ithuĩ tũtareka. Nĩ magoti marĩkũ moyaga. Ithuĩ tutaroya, ta rĩu ũngĩthiĩ VAT yao rĩ, ũkoraga nĩ 15%. Ithuĩ ĩratũrĩte 18. Nĩ hĩndĩ tũramĩgũithirie some few years back ĩroka 16. Nona andũ arĩa nĩ marahota kũgucĩrĩria andũ. Licenses ciao ti njũru, ona tiga nĩ thitima yaramahĩngĩca kũrĩa South Africa rĩ, korwo no macota guti thitima rĩ, no makorwo magĩthũkũma. Rĩu ithuĩ twanjĩrĩria gwĩ compare na Japan. Tugage atĩ Japan makombaga mbeca ici. Tugage Japan marĩhaga magoti maya. Gwĩ kũndũ by the way ũthiaga ta gũkũ Scandinavian countries kũndũ ta Austria. Ũgakora nginya gwaku nyũmba nĩ wĩkĩrĩirwo baton. He ya emergency. Ũngĩigua nĩ kwagĩa mwaki na kĩ, no ũhũre emergency services. Nĩ baton mũthigari nĩ ũkũigua, ona ndarĩ hanene. Wagĩa na medical emergency, ambulance ĩho, gũkũ nĩ ambulance ĩrĩkũ ĩngĩkũgĩra kũrĩa gwitũ Gĩkira. Nĩgetha tũkiuge nĩ ngũrĩha igoti, nĩgetha ndawa cigo. Angĩkorwo ndawa cio cika gũtirĩ harĩa dispensary ya gwitũ Kerwa rĩ, ũranjĩra atĩ ndĩhe magoti maingĩ itekuona the requisite service. Koguo ĩyo nĩ disconnect ya magoti maroyo maingĩ no tutirona service. Na nĩ waheo nĩ andũ a Kajiado. O haha ũguo tũmeroreire. Makwenda tutirona kabara. Koguo ũrauga a Kenya nĩ mabatie gũkorwo makiona motungata ta no mũhaka tuone motungata. Nĩ ta ũrĩa tũkũranagia haha atĩrĩrĩ, na nĩ woria kĩũria kĩu kũrĩa macinani mbeca cioka kũrĩa kwa gavana rĩ, nĩ mũrona ũrĩa ireka mbeca nyingĩ ithiaga recurrent expenditure cikarĩha mĩcara na allowances. Development expenditure nginya ya budget ĩno nĩ birioni 700 out of 3.9. Twauga birioni 700. 400 cithie kũrĩa macinani. 2.8 nĩ recurrent. Nĩcio icio cia ndege, tũcai, mĩcara. Koguo rĩ tũtirĩ handũ, na no igua Njũgũna Ndung'u ekugaga atĩrĩrĩ, tũrenda twĩkĩre mbeca development nĩgetha tuone harĩa tũgataxi rũciũ. No still development budget nĩ yanyiha, yoka kĩndũ 4% of GDP. 4% of GDP. Ucoke we compare na Faraja. Andũ me kinya security budget yao peke yake ya kũrĩha NATO nĩ 2% of GDP. Kũrĩha tu NATO. No ithuĩ tũrauga development itũ rĩ nĩ 4%. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩ compare na mabũrũri ta Faraja. Nĩ twĩtĩkĩre harĩa tũrĩ. Tondũ mũndũ wa mũithikiri rĩ ndaheaga mataro mũndũ wa ngari. Thank you, Zach. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno no kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ kaunti ya Naikuru tũnyitanĩre na Wanjeri wa Kariuki. Nĩ araranĩrie na ahũri a biacara mwena ũcio ũhoro wĩgiĩ matanya mao. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Kiuga nĩ andũ makoretwo ũhoro wegemainie na ithano na ũrĩa hihi mũhũri wa mbica angĩkorwo agĩkuonia tũkĩrĩ thĩinĩ wa handũ tũngĩkorwo tũgĩtanya hakorwo hakĩrĩ na ũingĩ wa andũ, tondũ tũkĩrĩ handũ hegemainie na thibitarĩ wa Nakuru level 5 kumanagia nginya kuma handũ ũgĩtanyĩte atĩ andũ nĩ magĩthiĩ na gũkorwo makĩgera thĩinĩ wa thibitarĩ na gũkorwo makiona arwaru kũringana na ũrĩa mũhũri korwo agĩkuonia nĩ kũndũ gũkora kĩhana atĩ gũtikĩrĩ na ũingĩ wa andũ, hihi gũkorwo tũkĩkĩũria kana hihi andũ maragĩtanya gũkorwo makĩmenya budget ya mwaka ũyũ hihi ĩgũkorwo ĩkĩmatũra hihi tegũte kahinda mũndũ gwĩtwo Mũmbireke ngorwo ngĩnyitanĩra na mũhũri biacara ũmwe thĩinĩ wa barabara ĩno ya mwena ũyũ wa Nakuru PGH hihi agĩkorwo agĩtwĩra maũndũ megemainie na ũhoro ũyũ wa budget ĩno ya mwaka wa 2024. Hihi Mũmbi akĩona ũcio nĩ akĩamba gũkĩgĩa customer kĩrĩa na mũtumia ũngĩ haha hihi agĩkorwo agĩtwĩra biacara ĩkĩmũtwaria atĩa mwena ũyũ wa Nakuru PGH. Ũkwanjia na rĩtwa rĩaku na gĩkorwo agĩtwĩra budget ya mwaka ũyũ nĩ ĩragĩthomwo, hihi matanya maku nĩ marĩkũ na hihi biacara yaku ĩragũtwara atĩa kũringana na ũrĩa gũgĩkoretwo gũgĩikara? Marĩtwa njĩtagwo Jane Wanja na niĩ ndĩrauga ndĩrera thirikari ĩtũiguĩre tha
tondu muturire uyu ni ututwarite muno thaa ici indo itiragurika urageria kwiyukiriria ukaremwo wathi wagira indo thoko wacirehe haha ndurutire baida urona riu turahoya thirikari ituguithirie indo ndigatuongerere ituguithirie indo uguo niguo turahoya thirikari riu hau gabere mbere ya kuma riria wakianjirie wira uyu waku he uria wagikoragwo ukiendi indo iria wakoragwo ukiendia na hihi uhoro wa ngwaci ici wagithia gukorwo ukigura thiini wa thoko hihi hau gabere waguraga mbeca cigana na ciongererekete na gikiro kia hihi percentage igana atia na iraku affect atia we biacara-ini yaku kabere-ini ri tutanacagurana ri muturire ndurari muritu ta uria thaa ici wi muritu tondu ona ici wathi wagura ri ni urokaga ukona baida ona ni urahotaga kwikira maundu no ithaa riri ri ndurahota kwikira uria ureikagira thaa ici ni turemetwo biu thank you Mobi hihi iko ni kunjitikiria ngoro ngiaria na muhuri biacara ungi hihi agikorwo agitwira nake biacara yake mutwara atia gukiringana na uria maundu mathiete na mbere na hihi itanya riake ni ririku hihi kana rakiona biacara yake ni gukorwo ikiandanduka kana hihi biacara yake guthi na mbere na gukorwo ikigwo kwa jina ritwa riaku na karibu sana thiini wa ceceni ya Kameme TV ugitwire biacara yaku ihana atia na riu twetereire budget ikorwo igithomwo hihi matanya maku ni mariku hihi uhoro-ini wa gukorwo ukigura indo iria ukoragwo ukiendia thiini wa thoko ino yaku amaritwa njitagwo Ruthu kana mama Jose thiini wa biacara ino yakwa ndirona ni irandituhira ni tondu ndathi kugura indo ndirakora indo ciguru na ni ndoka ndongerera customer ndarahota kugura riu maundu makwa magathie mathukite na magathie methi muno sawa thank you muno hihi tukiuga tondu ndirakiona haha ni handu hakiri karibu na thibitari ithaa-ini riri nirio rigitanyite gukorwo ati customer magikorwo makikore kana andu magithi kuona arwaru thiini wa thibitari hihi thogore ya hau gabere irahanaga atia na nginyagia thaa ici uguo thogore iyo mwionete ihana atia hau gabere ni harari at least tondu thaa ici ndona hena Maria ni ndirakoragwo ngenderia customer Maria mugate ngakorwo ngimenderia habia teno ndoka ndamwira bei yakwa uria hana uria ndiragura indo tiguo ndirahota guciendia customer ukona nake ni anyita njira ni athie tondu nake aranjira majukumu make no maritu hihi indo ici wongererete na gikiro gia kuma ciringi 1 ciringi 5 ciringi 10 kana wongerete kinya gikiro ciringi 10 o kindu kirathie iguru na ciringi 10 o kindu kirathie iguru ugakora gikionge na ciringi 10 na ningoka ngokera customer na ciringi 10 Mobi na muroreri wa Kameme TV ni wagikorwo kiiguira uguo niguo amwe ahuri biacara marathi na mbere na gukorwo makiuga thiini wa mucii munene wa Naikuru magikiuga ati maundu maya ni makoretwo makimaikarira hihi na ihoya riao ni ati thirikari igithi na mbere na gukorwo igithoma maundu megemainie na budget hihi no ikorwo ikirora murimi uyu wa thi na akorwo makimarora na ritho ria tha tondu wakigwa mutumia ucio ikorwo akiuga hihi maundu maria kana indo iria arakorwo ongereire na ciringi 10 o kindu undu uria uragituma nginya customers kana aguri aria magioka thiini wa thoko ino yake makorwo makiura hihi ikondo na kiuria Mobi ngegucokeria mwaro riakwa ni wa Njeri wa Karugi kuma kaunti-ini ya Naikuru Nĩ ngatho mũno makĩria wa Njeri nĩ gũthiĩ na mbere gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio ũhoro wĩgiĩ mawoni ma mũingĩ kuma kaunti ya Naikuru. Budget ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ Minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Njuguna Ndung'u. No tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ matanya mao. Mũndũ ũgwĩtwo tũngĩũka harĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaiah rĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha mohoro makorwo magĩthomwo rĩ hena uhoro wigie kigina kiria kiho kigina kia uthii wa na mbere kana development budget niregetwo na ciringi bilioni 75 no tukirora uhoro wigie recurrent expenditure kigina gia kuriha mishara maundu matiganite thirikari-ini nikiongereirwo na ciringi bilioni 50 nemwe uhoro ucio urawoya na njira iriku hihi ati kigina kia uthii wa na mbere na uyu ni undu gukorwo kihutia tabarira itiganite iria irahutia muingi on that matter igiugo hewe kipenge kwa ki avoido ya pending bills pending bills kumaanisha CS ni arutire wira na thirikari ndari ariho na no makariho ona tando ugikora withholding tax irokaga tondu we uriria warutire wira no arengirwo no thirikari gwika mwaka miaka iri taria gwikate ya kurenga na rĩngĩ ũkora andũ aingĩ meka contract na thirikari no they have moved out ona so
development have to happen, but also the current expenditure on my ground no mwaka tumirore nigetha mundu uria aruta wira na maybe thirikari ariho, because igoti riroyo from where, from biyo rarihwo, from expenditure rathi na mbere nema. So in one way or the other is a balance, but ntugienda muno bia cithi kwi development na pia tatu ikoragwo 35% niyo recurring expenditure nema, 35 to 40% niyo recurring expenditure, but no development niyo tumaga bia cioneke tuka tax kero ucio no magakona development, but kwena so many pending bills komo ajikora na haria ndatwarie bebe shukuru ndekireo ndaofire services no die dariho. So that's why on those expenditure they are putting some amount of beer nigetha mabe marehe aria, but ona itwagiro tuyorie is tax policy measures lay tungika atia nigetha tutige gutumira bia nyingi guthie kwirikaria expenditure. Zack, tukirikiriria na njira nguhi muno ri uhoro uyu ungihota kuigananio atia ati ni turahota kurora kigina kia uthii wa na mbere no horo wigie recurrent expenditure kigina gia kuriha mishara angikorwo ni horo wigie mathiri maria matarihitwo thirikari-ini. Number 1 ona ndinamenya niki kiratumire development inyihio na niyo tubataire ni undu wa rucio tukongerera kiria turaria o muthenya ndu ona tukiaria at a household level kuria mucii ungikorwo kiria urona uraria giuthi hatiri handu hangi uraikia nigetha ukona kindu giguthukumira ni kuga rucio rwaku rwina thina tondu tukiugaga ukuru uriago nyinyi riu we wona mbeca ciaku ciothe ni kuria uraria muthenya o muthi na hatiri kindu kiraguthukumira ri ni kumaanisha rucio rwaku rwina thina. Number 2 ndarigwo atiriri tuongerera recurrent niki kana hii ni undu wa CAS aya megukiheo wira nikio kigina giki kirongererekire kana niki giatuma tuongerere na hingo ciothe tugaga atiriri ni tunyihanyihie hingo ciothe president arugama augaga ni tunyihanyihie murire wa mbeca ici ni tunyihanyihie mishara ni tunyihanyihie travel no riu ni ndona ugwati nwaigua state house ciothe na state lodges ni irathondekirwo uguo ni kuga riu ni kwanjia kurura tondu ciragithondekirwo ciakigithe citirathondekirwo nigetha athiage hindi ino arorura ri turahuthira maguta ma thirikari ndege cia thirikari irio cia thirikari maundu maya mothe ni ma thirikari allowances bado ni cia thirikari na nona budget yake ni rongererekire deputy president araheirwo 4.5 niwe guthomwo budget 4.5 billion nake 4.5 billion kuria state house na office of the president iraheo billion 8 uguo ni kuga atiriri ciothe ni guthie ciekate ciathie iguru office of the president ni development iriku ikagwo ciothe ni recurrent uguo ni kuga atiriri rucio rwitu tutirarorora na turario muthi no gwika rucio ri tugeka the opposite. Thengiu muno makiria Zack, ni tugukorwo tugikiria oro hanini nigetha ngorwo ngiheka nyamuruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a akorwo agituthomera mohoro no turio haha na ageni aitu tuguthie na mbere na ndereti ino na ningi no tuguthie na mbere kungetia maria marathie na mbere cikaro-ini cia bunge mbere ya guthomwo kwa budget ya muthenya wa umuthi. Reke twikirie oro hanini mundu gwitwo Gathoni wa Ng'ang'a ni egukorwo akioya mwaro. TV muthegi wa ruriri. Murumo wa kigoco ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya